wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maitare na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage.
kĩndũ twetereire, wĩra wa roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ. Nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwani
gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Nĩ thauti kwenda kwamba gũthondekwo hanini, ĩrathiĩ ĩgathiĩ igũrũ mũno ĩgathiĩ thĩ, no Ngai akĩrĩ o mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ngatugwo wega nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ mwega ta kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai na gũtwarana na Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno ta kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, gũkararia mĩhianano yothe, gũkararia hinya wa mabali mothe na maacera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo twĩhokeirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. O kũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na tũgĩe na kwĩhoka Ngai na tũgĩe na gweterera Ngai na tũgĩe na gũtwarana na Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tũtaneka ũndũ o wothe nĩ ngwenda tũhoe na twĩtĩkie Ngai nĩgetha twambĩrĩrie ũrutani witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na twambĩrĩrie kũigua ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na nĩgetha tũhĩgĩrĩre, tũgĩe na ũmenyo, tũgĩe na ũtaũku thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũthomete Danieli, tũgathoma ibuku rĩa Esther, na tuima thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ ndakwĩrĩte ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũcoka, na nĩ njũĩ hihi ndiũĩ kana nĩ ũraririkana kana nĩ mwariganĩirwo. Mwathani arogocwo mũno, nĩgetha maũndũ macio tũmanyitithanie mothe, tũkorwo tũkĩmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa tũreyonera, tũreiguĩra, tũmenye twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ wa Jethero gũthondeka kamera. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai mwĩhokeku, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha tũtũnganĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha tuganĩre wĩ Ngai, twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru, na twanĩrĩre tuge nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Thayũ waku Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũkinyĩrĩire, ũtugi waku Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ ũtũkinyĩrĩire, na nĩkĩo tũranyiha na tũgakwambararia mũno,
nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndahoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndetia ũgitĩri waku Mwathani ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ndetia ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umaga harĩwe, nĩgetha ngĩarĩria andũ aku Mwathani, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa, ũnguũrĩirie na ũnyonetie na ũndarĩte na ũndarĩirie maũndũ marĩa batie nĩ kwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ we nĩwe ũgĩraga riboti meciria-inĩ ma Ngai mwene thayũ na Ngai mwene hinya, ũgatũkinyĩrĩria ũhoro nĩgetha twarĩrie kanitha wa Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamaneana guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndetĩkia thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai, na ndetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũtũtongorie na ũtũrĩithie tu na ũtũmenyerere. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtũũra tũgũtungatĩte Ngai, na tũtuĩte kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai cia thĩ, ngai itaiguaga na ngai itaragia, na tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Ngai we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũthaga ithũri, no tondũ we wĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Theria meciria maitũ na theria ngoro citũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ, nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũũra twĩhokete. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũteithie gũtua matua. To kuga nĩ twaigua Mwathani, tũteithie gũtua matua, na tondũ nĩ umaga matua ma andũ aku na thutha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie kũhota gũtua matua ma kuuma cioho-inĩ cia Saitani, ma kuuma cioho-inĩ cia ũndini, ma kuuma cioho-inĩ cia Perigamo. Tutuage mĩnyororo ĩno Mwathani na mĩhĩndo ĩno, nĩgetha tuohoke tũthiĩ tũgũtungate kona ciothe, thĩ yothe, magomano-inĩ ma njĩra, tũthiĩ twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Tukwihoka o thakame tondu thakame ni ri hinya wa gutheria, ni ri hinya wa kuohora. Ni rwimbo rwega rwinitwo ni Pastor Monica na ni rwimbo rukoragwo rwina hinya wa Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atia andu a Ngai kuria mwatinda? Ni muri na hinya no tugi wa Ngai? Itajira atiriri nginya hau tukinyite ri utuite matua mahana atia utungata-ini wa Ngai? Riria Lazaro akuire, Jesu Kristo athie kuo gucakaya, kiugo kia Ngai kiugaga mundu gwitwo Maritha amuona, amwirire kuri urari guku murataguo ndangire akuire. Korwo ni wari guku taiyo kana taira, giki gikuo tutingira kionire. Mwathani arogocwo. No ngiona kana ngiciria mundu gwitwo Maritha ndataukitwo wega Jesu no. Nake Jesu akideclare matua mari okite gwika na wira uri okite kuruta, akimera Maritha, ndimwirire mwitikie tondu nie urona haha ri ni nie kuriuka na ni nie muoyo. Mwathani arogocwo. Ni kiugo kiritu ndungihota gukinyita oro uguo, na ndungihota gugitaukwo oro uguo. Ni kuri ciugo ciaragio nditu ariu na ithe witu. Ciugo ingi ifataraga practical, ona ciugo ici cia Ngai ati niwe kuriuka na niwe muoyo. How? Uguo kuriuka nioka na muoyo nioka, no ni gukue. Uma ni atiriri ni gukuitwo. Na riri andu ikundi ni kuronja mararonja magicakaya toria macakayaga kuria kwa mundu gwitwo Jairus. Bwana asifiwe sana. No kiugo kiu ni kirito, utangiona kuriuka gikondu, utangiona ucio woiga niwe kuriuka na niwe muoyo ategwe agikondu. Ona ndungihiuha kuigua ihinda-ini riu tondu wina maithori. Ona ndungihiuha gutaukwo ni uria aroiga uritaukwo rita, tondu korwo ni maiguite uria oigite na ni mataukitwo ni uria Jesu Kristo aritie na koiga ati ni nie kuriuka na ni nie muoyo. Jesu oiga onio haria murata wigitwo, kiugo kia Ngai kiugaga o matumurire kanua makiambiriria kumwira ni aninite matuko maingi, ona ni anungite uyu hatire wira. Uguo ni kuga matiataukitwo ni mugambo wa Jesu enja ya kaburi, mataukirwo ni mugambo wa Jesu aingira thiini wa kaburi haria mundu gwitwo Lazarus aigitwo nigetha ariukio. Mwathani arogocwo. Ni kuri ciugo na ingi turaria haha ndungicinyita na ndungicitauku. Utateithio ni Roho Mutheru wa Ngai, no tateithio ni hinya wa matuini, ndunginyita na ndungitauku. No ndingienda ituike ta ng'ano iria twaganaga cia marimu. Bwana asifiwe sana. Tondu ngirutua ta rugano ruria twaganaga rwa irimu, no wira muru tungikorwo tukiruta. Ni njui ni kuri maundu tutekuona, tondu riria Jesu ataukirwo ona akinyithitie maguru gwa mundu gwitwo Lazaro,
ona mera nĩ niĩ kũriũkana nĩ niĩ muoyo matianyitire na matiataũkirwo. We akua noima kũrĩ arĩa akuũ athiĩ kwĩyonithania kũrĩ arĩa 12. Erire Thomas gũkena nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ ona matonete. Gũkena na kũrathimwo Thomas nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ ona matonete. Ũka nĩgetha ũhutie ciara na kĩara gĩaku, ũhutie irema ciothe cia mĩcumarĩ iria ndĩrahũrĩtwo nacio. Nocoke ũikie guoko gwaku mbaru-inĩ wirorere mbaru iria ndĩratihangĩtio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũhingũka kwa maitho nĩ Roho Mũtheru ũhingũraga mũndũ. Tondũ na Toma nĩ aiguĩte riboti ya arutwo. Toma nĩwe warĩ wa mbere kũhunjĩrio nĩ arutwo. Jesu nĩ mũriũku. Na nĩ wa ndundu-inĩ ya arutwo no ndetĩkirie. Nĩ wa ndundu-inĩ ya arutwo no ndaretĩkia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Toma nĩ arakararia rĩ, nĩ thĩinĩ wa kitchen cabinet rĩ, acio angĩ nĩo megwĩtĩkia. Ũguo Toma na Maritha matiarĩ ũtiganu. Na mahĩtia matiarĩ ma Maritha, ona matiarĩ ma Toma. Nĩ ũrutani wa ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũiguĩte atĩa no taũkĩtwo atĩa? Kana ũrĩ harĩa kuga ndingĩtĩkia itonete irema cia mĩcumarĩ? Ciugo ici rĩ, to nĩ tũciarĩtie nawe na nĩ tũcithomete nawe rĩ, kana twanagĩcithoma rĩ, ũcikuĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ngoro cia itherũ na meciria ma itherũ, na nĩ makahĩa. Ngoro ya itherũ na meciria ma itherũ, tondũ wĩra wa Ngai ti wa itherũ, nĩ ikahĩa. Tondũ megũkorererwo marĩ o itherũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Megũkorererwo marĩ o mĩago-inĩ ya itherũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩa ithe witũ mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ona ũrutani-inĩ ũyũ witũ Ngai nĩ atũhotanĩre. No menye ti nyihia hwaĩ tũkoragwo nayo na ti ng'ano iria mwaganaga cia watũbũkũ. Ũrutani ũrĩa tũrarutana nĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũrĩ ũrutani ũngĩ ũgũka uma igũrũ. Ona kũngiuma arĩa akuũ, kũngiuma mũndũ oime kũrĩ arĩa akuũ oke atwĩre tũtingĩigua, angĩkorwo tũtiraigua anabii na Musa na andũ arĩa Ngai atũmĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũkuaga mahoya ma hwaĩ-inĩ ta kĩ? Ng'ano cia kawaida ũrĩa hunjia mamenyerire kuga, we wĩũ? We wĩ Maritha kana wĩ Toma? Mwathani arogocwo. We wĩ Maritha kana wĩ ithenya-inĩ rĩa Toma? Na Toma ndakwĩra atũrĩte ndundu-inĩ ya atũmwo, atũrĩte ndundu-inĩ ya arutwo a Jesu Kristo. No onao mambĩrĩria kũmũhunjĩria makĩmwĩra Mwathani nĩ mũriũku, onake ndetĩkirie. Nĩ roho wa itherũ thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ. Nĩ roho wa itherũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ. Ta ciugo iria mũrutani arutanaga rĩrĩa arĩ muoyo, ta ciarĩ cia ithako, kana ta ciarĩ cia itherũ. Rĩrĩa mathiũrũrũkaga na Toma na Mathayo na Peter na Jakubu, gwĩcia Toma onaga no maũndũ ma kawaida. Nĩ ũrĩkorererwo ũkĩona tarĩ o maũndũ ma kawaida. Nĩ ũrĩkorererwo ũkĩona mahoya ma hwaĩ-inĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, but it is not. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti itherũ rĩho. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra ũheanĩirwo na nĩ wĩra mũrĩhĩre thogora wa kwarĩria matũ maku maigue ũhoro na mawĩtĩkie. No we ũratua ũtheraga hĩndĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ makinya.
as long as nĩ tũkũhoya hwaĩ-inĩ rĩ, ona ingĩtinda ngĩgĩkania maũndũ marĩa mangĩ rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Ti ũguo, ndũkahane andũ aya erĩ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Na hĩndĩ ĩyo mararia na kũriũka, mararia na muoyo, no matiretĩkia na matiraigua, marathondeka no ũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo oiga nyoniai harĩa mũmũigĩte, makĩambia kũmwĩra, na nĩoigire nĩwe kũriũka, nĩoigire nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo. No tondũ matiraigua na maigua nĩoiga nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo, no kiugo kĩu gĩtiraruta wĩra thĩinĩ wao. Kiugo kĩrĩa tũraria nĩ kĩraruta wĩra thĩinĩ waku, kana no kuga tu na kanua. Nĩ aingĩ maragia ndeto na matigwĩka. Nĩ aingĩ moigaga nĩ wa ndathima no ti arathimĩku, tondũ gũtirĩ ikinya maroya rĩa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Tũtigatue ũtungata ũyũ wa mũtugo nĩ tũkũũtua ũndini, kana o ithuĩ tũũtue cult nĩ kũmenyera twamenyerire. Bwana asifiwe sana. Ngai ndamenyagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwerũ mahinda marĩ mothe, na nĩkĩo wonaga ũhoro wake ndũthiraga. Syllabus nĩ ithiraga cia mathukuru, mũkarĩkia syllabus mwaka, no ĩno na mũgĩtũra mũthomete mĩaka 200, na noyo yarĩ kuo. Ona Jesu Kristo kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu thĩinĩ wa Isaia 61, atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. No kĩathomaga gĩkĩ tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ syllabus itathiraga, syllabus itathiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo waigua nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ndũrataũkwo. Waigua ũhoro wa Perigamo ndũrataũkwo, ndũremenya, ũmenye we nĩwe Perigamo ĩrĩa nene, ĩrĩa ĩna mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ĩna mawonje maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wewe ũhoro wa Perigamo ũrona your cousin kũrĩa athiaga kanitha, ũrona your brother kũrĩa athiaga kanitha, ndũreyona, ndũretaũkwo, ona ndũraigua. Nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye, no menye nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo. Na worio kĩũrio kambĩrĩria ng'ano atĩ mũmũigĩte ha? Hau rĩ wana tũtingĩkinya kaburi-inĩ, tondũ kaburi-inĩ rĩu kwanja mũndũ egũkinya thikũ 3 ithuĩ tũtithiaga mũhĩrĩga witũ wa Isiraeli, tondũ mũndũ nĩ anungĩte. Noguo tiguo kũriũka na muoyo aroria Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩ kũriũka na nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ndaroria ũguo, aroria mũmũigĩte ha, ndaramaka. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Rekei tũtige gũkuaga kiugo kĩa Ngai na itherũ, kana tũtige gũkua tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ atĩ agĩkĩte thĩinĩ waku, ũtagĩcenjetie. Ona wethukia kĩrĩa ũkũigua ũiguaga, ũgacoka ũkagega hanini. Acio nĩ atata. Tata nĩ wa Perigamo. Ndakwĩra cũcũ arĩ mũ Perigamo. Ndakwĩra mayanko nĩ wa Perigamo. Arabu we kiugo gĩkĩ kĩragũteithia atĩa? Ũrataũkwo atĩa nĩ Ngai? Mwathani arogocwo. Ndũgatue rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwa Wangũare kururia ciana tũkanyue maĩ therereka-inĩ rũrĩa mwathakaga mwĩ ciana. Ũguo tiguo rũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo, tatiga kuorota andũ angĩ ta wĩyorote. Tũgĩthoma ũhoro wa Thuatira,
tatiga kuorota andu angi ta wiyorote na ndiyorote. Tugithoma uhoro wa Jezebeli ri tataukwo ni roho uri urutaga wira thiini waku. Bwana asifiwe sana. Tareke tutige kuyona ta turi ogi. Tareke tutige kuyona ta turi ega. Tatiga gwitua we mwega kugira kana ndige gwitua ndi mwega gukira. Uthamaki ni wa kwinyihaniria mundu na uria ungi na gutaukwo ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Mbato makuigua twina mo na kiugo ni tuiguite gikite atia thiini witu. We utagicenjetie we akiri uria wari uhana ihiga riria rituraga litagararagwo ni mai miaka yothe na ritiororoaga no ngiriruta ruwi uri gutheri no riumire thande na riturite mai-ini. Bwana asifiwe sana. Ihiga rituraga mai-ini na riturite rigeretwo iguru ni mai no rititeithikaga ni uigu ucio wa mai. Ringirutwo mai-ini ona bundi agithie kuricuhia ni riumu ona gukira uria ungiciria. Uguo niguo andu mahana kiugo-ini kia Ngai. Ndukareke gigutagarare uri ihiga ritagararagwo ni mai. Na warutwo na haria njo na nduri ndungiuga ha thiini wanyu hakiri mundu tangihoithia, hakiri mundu na tangihota kwaria sentence igiri cia Biblia athomithia andu. Utiganu waku na ihiga riria niki? Bwana asifiwe sana. Ndukareke daimono igukuire meciria maku wira-ini uyu. Tondu kuri andu meciria mao mekwa daimono. Ni kuri andu meciria mao ni mohe. Uguo ngoro no nyumu kiugo kiroka githererete githiite tigi akwa ni kiaria na aria. No ngirutwo ruini ru uguthwo na ndari uguo ni thande ingiuma ho kana uguthwo na musumari kana ihiga riu rigerie gwatũrwo ritingĩetũka ni riumu no riturite mai-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Waigua ri urataũkwo atia? Ni ikinya ririku ukinyite? Ni witikio igana atia wongererekete thiini waku? Kana no mai urahurithia na ndiri to ni kawaida? We gutuke gukie mweri mwisho wa mweri uthire urute taithi witanie na kigongona tondu ni waruta taithi, witanie na kigongona tondu ni waruta sadaka, wicirie ni wororo wa ngoro. Ihi we ni kuri undu ungi urabatara gwika umanite na ngoro yaku. Ni kuri matua mangi urabatara gutua nigetha Ngai amoime thutha. Ni kuri undu ungi urabatara gwika ukirukanite no cio wikaga. Mwathani arogocwo. Tondu moigaga as long as ni ndirakiruta tithiri na ngaruta sadaka ri na ngaruta sacrifice mutungatiri agitia ri ai ni ndikuo nduri kuo. Asa nduri kuo. Sadaka tiwe kaheo muoyo, taithi tiwe kaheo muoyo, niwe ubataranitie nigetha gaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Tota kwaria ciugo nyingi nditu tukiaria uhoro wa Perigamo no kai ni maperigamo matherie na merwo ri marorota mu Perigamo mwenzake. Bwana asifiwe sana. Ino igwa ithe wang'ani uria matemirwo muthi. No igwa ithe wang'ani akwanja metirwo Thuatira biu. No igwa nyina wang'ani metirwo na nyina wang'ani biu. Ucio ni Perigamo damu we ndureona. Ucio ni Perigamo thakame. Wani kumutumira ga clip kau ngithi ndukiri mu Perigamo tondu wa roho wa ucogothi.
roho waku kwaga gutaũkwo. Bwana asifiwe sana. Niki tureka, niki urenda uthamaki-inĩ ũyũ? Nĩ atĩ ũreciria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo? Ũrataũkwo atĩa nĩ ũhoro wa Ngai? Ũreigua atĩa? We wĩ harĩa harĩ Maritha kana wĩ haha harĩ Toma? Na haha ihiga-inĩ rĩa Nyaigĩ, nĩ twĩrwo wega rĩtagwo ihiga rĩa Nyaigĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei tutige gũtua nĩ mũtugo. Rekei tuohorwo, tondũ ngoro citũ no nyũmũ ta ihiga rĩu rĩa Nyaigĩ. Meciria maitũ no momũ ta ihiga rĩu rĩa Nyaigĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ no mĩũmũ na rĩu o ta ihiga rĩu rĩa Nyaigĩ. Itherũ nĩ mehia, nĩ Jesũ oigire. Tigai itherũ na wĩra ũyũ. Rekei twage itherũ na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Twage itherũ na kiugo kĩa Ngai. Tutongorio nĩ hinya na Roho Mũtheru. Na ndakwĩra Jesu Kristo era Maritha nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, nda understand ũrĩa aroiga. Ũguo mĩtĩ ta ihiga rĩu. Ndataũkagwo na ndanyitaga. Ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Thomas erwo Jesu nĩ mũriũku na arahunjĩrio nĩ arutwo, ndetĩkirie. Ai, angĩkĩriũka atĩa hau? Kamũndũ mũkuũ ariũkaga na nĩ aroigaga, na aratũrĩte nake, athiũrũrũkĩte nake, nĩgetha kiugo kĩhinge ta arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndugecirie tondũ nĩ wĩtanaga mwathani hwaĩ-inĩ, ndugecirie tondũ nĩ wĩtanaga mwathani rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũkinye ikinya rĩa wĩtĩkio na ũtue matua wohorwo na wohoke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ, na tũtigatue ũndũ nĩ mũtugo. Ndakwĩra gũtua ũndũ nĩ mũtugo nĩguo thiaga ũgaciara carrot, na nĩguo thiaga ũgaciara kĩgongona kĩa Perigamo, tondũ nĩ twamenyerire Ngai. Nĩ ũru mũno kũmenyera Ngai, ona nĩ ũru mũno kũmenyera maguta ma Ngai. Nĩ ũru mũno kũmenyera Ngai, nĩ ũgwati. Kũmenyera Ngai gwatũrĩte na Samson aherithĩtie Afilisti. No ndamenyire njuĩrĩ kĩenjũ, o ũrĩa amenyerete gũkĩra akegangara ũguo agatuanga mĩhĩndo yothe na anga ciothe agacituanga. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya okĩrire agĩkora maũndũ macio nĩ mathira. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩa ũkĩra ũkore gũtirĩ mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wahũthirie, nĩ wanyararithirie wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No menya ndaimono nĩ kũmakia makagia. Ndaimono nĩ gũthitũra ĩthitũraga ĩrore kana bado ũrĩ ona hinya. Samson wakorwo nĩ Afilisti agokĩra nĩ Delila rĩu wetana, akegangara ũguo, akona hinya, mũndũ ndarĩ arathira hinya. Saitani no tactics aretha, o ũrĩa tũrathoma noguo Saitani aretha roho wa ũũgĩ, nĩgetha amenye ũrĩa gũkũrũnda na ũrĩa kũnũndanie, na ũrĩa kũharagania wĩra ũyũ. Saitani ũguo nĩguo areka. Arokĩra rũcinĩ agakora mahoya ma rũcinĩ marĩ o kuo, akona andũ acio marĩ ona hinya. Kũrĩa mĩtego ĩgũtegerwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũikara mũndũ eiguĩte. O wokĩra rũcinĩ, tondũ nĩ ũmenyerete mahoya ma rũcinĩ, we na ndũramaka, as long as nĩ mwatongorio nĩ bishop wanyu rĩ, na Reverend Rachel rĩ, ndũrĩ na thĩna. Wĩmathĩrie Ngai, no tue matua mega na marũmu tondũ nĩwe ũiguĩte.
no hoe roho wa ugi no menyo no tauku. Bwana asifiwe sana. Samson yetirwo anywete ndibei na akarĩa nyama choma akahũna, na hĩndĩ ĩyo akĩenjwo anywete akarĩo biũ, tondũ nĩ kwamenyekire ndaimono ĩrĩa ĩngĩhota Samson nĩ ndaimono ya nda na ndaimono ya kĩhumo gĩake ya njohi. Bwana asifiwe sana. Acokirio kĩhumo-inĩ gĩake, na kĩhumo gĩaku ngwĩraga nĩ gĩkũgucagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okĩra etwo na njuĩrĩ nĩ enjirwo. Samson wakorwo nĩ Afilisti, mĩhĩndo ĩrĩa yamũnyitĩte ĩgĩkorwo ndangĩhota kũmĩtuanga tondũ ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ rĩathira. Bwana asifiwe sana. Toria Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte akũhe ihinda rĩrĩ. Toria Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte akwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo wĩ kiugo-inĩ gĩake. Kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arabatara. Kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Nĩguo njigua makiuga. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na maũndũ me hinya, no ndũkareke maũndũ macio makorwo nĩ gũgũtagarara maragũtagarara. Ũmĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Matiragũteithia ũndũ. No kuga nĩ tũrathimaga. Ndũgakorwo na kĩnyũrũri ta kĩrĩa gĩakoragwo na andũ arĩa megwĩtwo arĩa manyũrũragia thamaki ya tene. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũrotũra tene na tene na ũrogacĩra mũno. Andũ othe maroiga nowe mũthamaki Dario. Mũthamaki Dario na gũkũ guothe andũ manenehete maroiga nĩwe, na maroiga wĩna hinya, na makoiga nginya wĩ mũthaka mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wĩtĩkie we mũthamaki witũ, ruta watho na ũcinĩrĩrwo na wĩkĩre rũri rwaku na wĩkĩre signature yaku. Uge thikũ 40 mũndũ ũtegũkũinamĩrĩra acinwo, mũndũ ũtegũkũinamĩrĩra aikie irima rĩa mĩrũthi, tondũ mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Akiuga haiya nanga kaũndũ kau nĩ kega. Angĩkorwo andũ na gũkũ Gĩthũngũri maroiga no niĩ rĩ, angĩkorwo andũ na gũkũ Kĩbĩra maroiga no niĩ rĩ, angĩkorwo andũ na gũkũ Gĩthũrai maroiga no niĩ rĩ, tareke ndute watho wa thikũ 30 andũ makorwo makĩnyinamĩrĩra na makĩngoca. Kũgocwo akĩrĩ kwega we, nĩgetha Danieli anyitũkio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Bishop witũ nĩ tũrathimaga. Ndakwĩra mwĩna Reverend nĩ mũtũrathimaga mũno. Ĩtoiga kũrathimwo. Ciugo icio nĩ tũciĩhagĩrĩra. Tondũ mũndũ egũcoka kwandĩkĩra message akwĩre ũrĩa ũkũhunjia. Ta thiĩ thoma ibuku rĩnaĩ, ũthiĩ tũhunjĩrie narĩo ũigue andũ marakũinamĩrĩra na ũrĩa andũ maroiga. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake. Rekei twĩmenye na twĩtaũkwo, na tũtikareke ciugo igere igũrũ ritũ. Ithuĩ tũmĩtie ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega, no ndiramenya atĩrĩrĩ, matua marĩa ũtuĩte nĩ marĩkũ.
ngoro yaku wĩcirĩtie atĩa, ũthugundĩte atĩa? Ũrona tarĩ ũrarĩrio tũkĩrwo ũhoro wa Perigamo? Ũrona tarĩ ũrarĩrio tũkĩarĩrio ũhoro wa Thuatira? Ũrona tarĩ ũrarĩrio? Na tondũ nĩ tũingĩra ningĩ reba-inĩ ĩngĩ ya Jezebel rĩ, na Jezebel rĩ nĩ kuga maroho mehithĩte. Roho ũyũ wĩhithĩte rĩ wa Jezebel rĩ, na nĩ roho wa waganu rĩ, tũrorete kũingĩra, nĩ tũteithĩkĩte nĩ Thuatira na Perigamo. Bwana asifiwe sana. Hatarĩ kanua. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hatarĩ mugio nĩ atĩrĩ, nĩ nyendete Jehova Ngai wakwa. Hatarĩ gũtinda ũgĩcokerithia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke tũtige gũtua ũndũ ũyũ mũtugo. Nĩ ũĩ to inyuĩ na to niĩ. Kũrĩ andũ moimagarire Jesu Kristo agĩthiĩ akĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ningĩ rũciũ makĩroka tene mecirĩtie menu ĩrathoma mĩgate na thamaki, magĩkora menu ya hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma mĩgate na thamaki. Menyerera ndũkahĩtithanie makinya, ũthiĩ rũgendo rũraihu wĩcirĩtie menu ĩrathoma mũgate na thamaki, no tio ĩrathoma. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na kwanja rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo andũ magĩthiĩ nĩ ũndũ wa mĩgate na thamaki, mathiĩte nginya na ciana ciao, tondũ andũ mendete kũrĩa. Nduonaga andũ iruga-inĩ rĩngĩ makuaga ciana ciao ciothe, ona ageni matarĩte mambaga kũmekĩrĩra top layer makarĩaga. Niĩ nyendaga kwamba kũrora ciana ciakwa nĩgetha ikahota gũkirĩrĩria, ngahota gũthambia indo na ndũgwĩtĩtwo nacio. Ona ageni ũtuonagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Mathiĩte na ciana, Jesu akĩmera, inyuĩ na mũtiroka nĩ ũndũ wa kiugo. Mĩgate ĩrĩa mũrarĩte ira nĩyo ya mũrehe, ng'aragu ya mĩgate ti ng'aragu ya kiugo. Ithuĩ na ithuĩ twahota gũkorwo twĩna ng'aragu ya gwĩtanio na mahoya ma hwaĩ-inĩ, no ti ng'aragu ya kiugo. Twahota gũkorwo twĩna ng'aragu ya gwĩtanio na marĩtwa maitũ manene mamenyekane mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũngĩtua kũgarũra andũ a meciria tũmagarũre. Nĩ niĩ ũrĩa muonaga woro-inĩ nĩ gwĩtanio ũrenda na mĩgate ya ira. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ũrĩa mũiguaga bishofu akĩgweta maingĩ kana reverend, rĩu ũkahota kũingĩria andũ Perigamo. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkanakorwo wĩ handũ nĩ tondũ wa rĩtwa na ngumo. Menyerera ndũkanakorwo wĩ handũ nĩ tondũ wa kwenda gũtambũrwo na gũtĩo. Nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa maũndũ mao binafsi. Nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Lakini wakorwo wĩ haha nĩ tondũ wa Ngai, nĩ ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa Perigamo, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na no nyende akorwo niwe ũrarĩrio ũgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorwo we niwe ũrarĩrio. Gĩthomo gĩkĩ ndũkoiga gĩkwenda ng'ania, nĩ gĩaku. Ũigue na ũnyite, ũhonoke, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtige itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkamenyere na ndũgatue ũndũ ũyũ mũtugo, ndũkamenyere Ngai na ndũkamenyere niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gĩtĩ gĩa Saitani kũigwo kanitha-inĩ nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno meciria. Nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno meciria. Na andũ matirona toro. Angĩ nĩ kũũria hau atĩa, twĩke atĩa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Mathayo, nĩ ngũcoka na thutha hanini twambe tũnyitĩrĩre ũguo ibuku rĩa kũguũrĩrio, twambe tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24. Kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 30. Matthew chapter 24 verse 30. Tondũ ndienda gũthoma yothe, ĩna ũhoro mũritũ mũno, na nĩ tũgũcoka tũthome harĩa ũguo kamũra-inĩ ka 15, no reke twambĩrĩre haha ũguo kamũra-inĩ ga 30. Tathikĩrĩria ũigue. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha, na nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ, na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũthome 31. Nake nĩ agatũma araika ake kwĩna mũgambo mũnene, haleluya, wa coro, nao monganie, nĩ waigua, monganie arĩa ake amũre. Ũguo nĩ kũngania makongania. Monganie arĩa ake amũre. Moime mĩena ĩrĩa ĩna yumaga rũhuho, gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ ũronganio, ndirĩ ndĩronganio. Ũguo tũmenyerere ngoro ici citũ na meciria maitũ, na tũmenyerere mũno kwaga kũmenyera Ngai. Tũmenyerere mũno tũtikae kũmenyera Ngai, tũtikae gũtua ũndũ ũyũ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Tũtigathurwo twĩ ngurubu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũtigathurwo twĩ ngurubu ya mahoya ma rũcinĩ. Ũyũ mwene ũhoti, ũyũ mwene hinya nĩ kũngania kongania. Tanjĩra, na nĩguo kinyaga tene mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũcoke ũkorwo ndũkoywo na ndũkona Ngai tondũ konganio. Nĩ tondũ wahanire ta ihiga rĩa nyaigĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wahanire ta ihiga rĩa nyaigĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndũronganio. Na wera Kai akonganio. Oh, okay. Kũnganio. Kũigua kiugo mũndũ nĩ araigua, no gĩtiraruta wĩra thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ na cioho tũrabatara gũtuangĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ciĩ thĩinĩ witũ, iria iragiria tumĩranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciana ciĩtigĩrĩte aciari kũrĩ Ngai. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ atumia metigĩrĩte athuri kũrĩ Ngai, na mũthuri tiwe gatũma ũheo muoyo. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ atumia metigĩrĩte athuri kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte athamaki kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 mũraini wa 30, na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa mũrũ wa mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Kĩmenyithia kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kĩmenyithia kĩa Jesu Kristo nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Na gĩkĩ kĩmenyithia gũtirĩ mũndũ ũtegũkĩona na gũtirĩ mũndũ ũtagakĩona. No ũgwati nĩ akorwo kiugo nĩ kwagarara, kĩagararaga ngoro yaku, mwĩrĩ waku ta maĩ. Ũrĩa rĩagara maĩ magararaga ihiga rĩũmũka, no ngĩrĩruta maĩ-inĩ ũguo ũrĩ gũthee nyondo kana nyundo, ndiĩ mũciĩtaga atĩa kwanyu. Bwana asifiwe sana. Riumaga thandĩ na rĩtũrĩte maĩ-inĩ mĩaka-inĩ yarĩo yothe. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe, haha nyite mũno, iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Iruka ici ti kiugo kĩa Ngai itaiguire, citikagĩa na kĩeha tondũ matiaiguire mũgambo wa Ngai, no nĩ maramenya nĩ twaũiguire, no watũtagarire, wagerire igũrũ ritũ ta maĩ. Mũgambo ũyũ ũrĩ hinya wagerire igũrũ ritũ ta maĩ. Twarekire kiugo kĩa Ngai kĩaga kũruta thĩinĩ witũ, tuonaga nĩ gĩagĩthire. Tukona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa Recho, tukona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa mũrata mwende, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa andũ aciangi. Bwana asifiwe sana. Tukiaga gũtaũkwo nĩ gitu, kĩrute wĩra thĩinĩ witũ. Tũgĩtua nĩ mũtugo, no ũndũ wothe ũratua nĩ mũtugo tuĩkaga cult, no tuĩkaga ũndini. Tondũ ũndũ wothe wa gwĩka umanĩte na kũrĩ Ngai, tũteithagio na tũgatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Nĩ kũmenya ũhoro ũyũ, mwene ũhoro ũyũ woka, no ũyũ wakinya. Ũhoro ũyũ ndĩũiguĩte kuma ndĩ natharĩ, nginya rĩu ndĩ na mĩaka 90 na ndũrĩ wanjohora, ndwanjohorire, na ihinda nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ inine. Kĩeha kĩoneke. Ugerie gwetha mũhunjia, ugerie gwetha evangelist, ugerie gwetha bishop wanyu ũrĩa wakũhĩngĩcire wa Perigamo, nake nĩwe cibũ kũrĩa mwaki-inĩ, nake ũcio ũngĩ nĩwe headman, assistant bishop nĩwe headman, ũcio ũngĩ nĩwe cibũ archbishop wanyu. Hallelujah. Tondũ iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Kĩeha gĩkoima kũ? Kĩeha gĩkoima tondũ nĩ mwaiguire ũhoro ũyũ, no mũkĩũtua nĩ mũtugo, mũkĩũtua nĩ kawaida. Ndigwĩtĩkĩria na ndigwĩtĩkĩra tũthondeke mahoya ma hwainĩ kana ma rũcinĩ tarĩ gĩtatĩ, na ũnjigue wega, gĩkĩ ti gĩtatĩ, kana tarĩ merry-go round. Ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũtungata wa arĩa atheru, arĩa moĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa merekeire. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao merekeire mĩgũnda-inĩ marathimwo nĩ mĩgũnda. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao merekeire marathimwo na maũndũ manene, na ti moru, twambĩte kũmathia ũthiũ wa Ngai. No rekei tũkorwo twerekeire Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue, ũrĩa arohorera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha, na nĩ ikona mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ. O thĩinĩ wa Mathayo ĩno noyo yugaga na Luka na Mariko na Johana. Ĩni mũhikania agĩũka agemete ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Bwana asifiwe sana. Kĩeha nĩ gĩkagĩa nĩ tondũ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ warĩ narĩo. Ona wakĩrĩ ngurubu-inĩ ya mahoya ma hwainĩ, ona wakĩrĩ ũtungata-inĩ ũcio wa nginya mahoya ma rũcinĩ ũtagĩceragĩrwo. We kwanja ndwaceragĩrwo nĩ kũingĩra, nginya ona kũ like page we ndũceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩrĩa kĩaragio kuo nĩ gũgũtagarara gĩa gũtagararaga. Watuaga nĩ kĩa neighbor, watuaga nĩ kĩa good neighbor, nĩ gĩaku gĩkũgarũre. Waigua Perigamo yario, waririkana ũrĩa waherithĩtio nĩ cũcũ wanyu na tata wanyu,
ukona nio mararithio tiwe we niwe Ngai na bata na ngoro yaku Mwathani arogocwo Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha Ngai witũ arotuteithia ariũ na ithe witũ atĩ ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha na nĩ ikona mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ na arĩ na hinya haha thikĩrĩrie mũno na arĩ na hinya na riri mũingĩ Jesu Kristo na nĩngwĩrĩte rĩngĩ rĩrĩ aroka rĩ ndaroka gwĩkĩra watho wa Musa hinya ndaroka kuohora mwarĩ wa Ibrahimu wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 ũnyite mũno ndaroka kuohora mũtumia watũirĩiraga thakame mĩaka 12 ndaroka kũhingũra Batimayasi maitho agĩũka na riri ũyũ wake rĩu aroka mũthamaki wa thamaki ndaroka kũhunjia thĩ rĩngĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na riri ũrĩa aroka naguo nĩ ũrĩa waregirwo nĩ Ayahudi na Sadukai na andĩki marũa na Humenayo na Farisai othe na athĩnjĩri Ngai na maitho mao nĩ makamuona moige ũrĩa nĩ mwathani no ũrĩa mwathani nĩ ũrĩa ũtaiyũkagia ihaki tondũ thĩ nĩ yamenyerire mahaki nĩgetha ĩkwo bĩba na mahaki marehaga ũtumumu wa mĩthemba mĩingĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga mwathani arogocwo nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai ũguo nĩ ihinda rĩo menye no taũkwo we wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩtuaga wĩyũ ndũgatue ũndũ ũyũ nĩ wa mũtugo ndũgatue ũndũ ũyũ nĩ wa kawaida hasa na angĩkorwo nĩ ũraũtua nĩ wa kawaida niĩ ndikũũtua nĩ wa kawaida reke ndĩũtue nĩ ũtugi wa Ngai ngona Ngai nĩ rũgendo ndĩrathiĩ kahora kahora kahara kahora Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tatiga ũigue kamũra-inĩ ga 31 na Jose twandĩkĩra maandĩko macio no andĩka kĩrĩa scripture ĩyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nake nĩ agatũma araika ake kwĩna mũgambo mũnene nake nĩ agatũma araika ake kwĩna mũgambo mũnene wa coro nao haho nyite mũno monganie arĩa ake amũre ke ngũrore wega na ngũkũrĩre maitho no igua nao monganie arĩa ake amũre ũguo nĩ kũnganio kũronganio na by the way njĩka nĩ ũramenya matu-inĩ tũtigaikara na ikundi andũ amahoya ma hwainĩ mwena ũyũ amahoya ma rũcinĩ mwena ti macindano ti festival tũgathiĩ kũrĩa matu-inĩ ti festival cukuru ya Theophilus Church nĩyo ĩ kĩwanja nĩwe raina folk songs ti ũguo haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũngania akongania arĩa ake amũre na makoima mĩena ĩrĩa ĩnayumaga rũhuho kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ Mwathani arogocwo nĩ ũgwati ũngĩkorwo mũhũthagĩra bundles ciaku ũgĩtua no mũtugo kũhũthĩra bundles ũcoke ũkatiga kũnganio ũkahĩtũkwo nĩ ũgwati angĩkorwo we no wandĩndi ũhũraga na wabebe mũingĩ no nĩ ũgatagararwo ndũkonganio niĩ wendi wakwa ingĩenda andũ othe makonganio makoywo matwarwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki
no gĩkorwo we no andĩndĩ ũrahũra rĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nao monganie arĩa ake amũre, araika monganie arĩa ake amũre, moime mĩena ĩrĩa ĩnayumaga rũhuho, kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ o nginya kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo nĩguo mũrũ wa mũndũ aroka gwĩka. Ndaroka kũhunjia, aroka gũtua cira, na agatua cira na kĩhoto. Na gĩtũmi gĩa kwĩrwo Jesũ agatua cira na kĩhoto, tondũ nĩ kũĩkaine thĩ ĩno ĩihũrĩte mahaki. Ta rĩu nĩ andũ aigana matunyĩtwo mĩgũnda yao nĩ tondũ wa mahaki magoti-inĩ. Nĩ andũ aigana macira mao mateanĩirio nĩ ũndũ wa mahaki magoti-inĩ. Nĩ andũ aigana maũndũ mao morĩire nĩ tondũ wa mahaki. Thĩ yũĩ mahaki, thĩ yũĩ kwĩyethera bĩba mbeca-inĩ na thahabu-inĩ, tondũ thĩ ndĩyũĩ kwĩrũgamia. No thĩ ĩno rĩrĩa gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũgũkinya nĩ ĩkoiga ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Woi na nyuma na cekeri 200 haha, na rĩu ũrĩa ndangĩoya kĩndũ, ũyũ ndatangatangagwo. We nĩ oka mũrũ wa Ngai, na gũtirĩ ritho rĩtekũmuona agĩũka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ akinya. Ndĩ na 500 ha nĩ ciaku, nĩ ciathirire wĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩraruta wĩra nĩ kiugo gĩkĩ kĩagĩirwo kĩene thĩ, mahaki makĩambarario thĩ. Rĩu thikũ ici andũ maratunyana magatunyana indo nginya ciĩ nyama nginya ĩkanua, nĩ tondũ wa roho wa ũkoro. Ona ũngĩoya thĩ ĩno yothe ĩtuĩke ya kuona wĩ mũthamaki, nĩ kasi ya bure. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo nĩwe mwene njũĩ citanĩrĩire gũitanĩrĩra ng'ongo na ng'ongo, nĩ ũrĩa mĩgũnda ĩkĩrĩ mĩnene. Ona angĩkorwo nĩwe wĩ hinya mũno wa gũtunyana makambuni mothe bũrũri-inĩ, gũkua nĩ ũgũkua, ndwĩtũra muoyo. Ũndũ ũcio ũririkanage ũguo. Na wakua gũtirĩ kambuni ona ĩmwe yaku ũgũkua, gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe waku ũgũkua. Ona maĩ macio ma njũĩ icio ciaku, mĩgũnda ĩyo ĩringĩte ng'ongo na ng'ongo, ndũgakunda ona tũnini. Kwanja ũgathambio na maĩ mathambĩtie mũndũ ũngĩ kũu mocarĩ, na ũhũrwo spray ũtahũthagĩra ya kũmbũra ngi. Bwana asifiwe sana. Wĩmenya na wĩtaũkwo, ũmenye nĩ ihinda rĩa kwĩrira na gũtua matua mega na marumu ma kũmathia kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcoke andũ animetwo, tokai muone kana nĩwe. Na ithuĩ tũtigagwĩta mũndũ, tũgagwĩta mwĩrĩ. Ũkai muone mwĩrĩ. Andũ a mwĩrĩ wa John Gĩthiri, ũkai muone mwĩrĩ. Ũthirire, umeisha. Na vile ulikuwa na maringo mingi, ni ya nini sasa? Itajira ũngĩheo Nairobi yothe tu ĩiki, Nairobi county ĩiki, mwena mũtumia waku na ciana, ũngĩmĩroria kũ? Ũngĩmĩroria kũ? Tũrainĩirwo rwĩmbo nĩ Reverend Rachel atũria mũndũ nĩ kĩri, aroiga mũndũ nĩ kĩriga na mũndũ nĩ ta kĩrĩu maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũngania, egũka kũngania ũcio Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga gũtua ũndũ ũyũ ũndũ wa kawaida. Toria Ngai nĩ atĩ ũrenda, tondũ nĩ watũma njigue. Wanjikia ndundu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ njĩke atĩa? Wanjikia ndundu-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ njĩke atĩa Mwathani? Ndũnoka haha kũiguĩra tata wanyu kana cũcũ wanyu, wĩ haha kũiguĩra mũgambo wa Ngai.
nduri haha kuiguira muthuri waku kana mwana waku, wi haha kuiguira nigetha ukona Ngai. Nduri haha kuiguira mundu, wi haha weiguire. Na wahota kuhanda mbeu njega hande ya kwira andu ni kuri Ngai, utacenjagia na utagarurukaga kuina rwimbo ruotoria. Bwana asifiwe sana. Tajira muru wa Ngai agituma araika moke matunganio gatigwo, na niguo huthirite bundles ciaku nyingi, na tigo uguo ukoragwo ibigitaitha kigongona-ini mahoini ma hwaini na rucini, we kwanja no nginya uhothe. Ona ingihura thimu nguhoe kindu ni ukuhe ucoke utigwo. Bwana asifiwe sana. Ni ukwendwo ukire wimenya na wita uko, na ngwiraga waigua ukamenya gitumi kia uigue, na wona ukamenya gitumi kia wone. Na Ngai ndaraga kana ndacokanagiriria nyumba ya Isiraeli oro uguo tuhu atari na gitumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhe uhoti. Nie tigwe tari tumite ngoro ndi haha, ti ngumu tumite ngoro ndi haha nigetha ngona Ngai ndinyihirie Ngai ngona Ngai ni tondu wa wira uria hete ni ndaurutire na ngoro theru. Ngoro yakwa ni yagarurirwo ni kiugo kia Ngai. Mwiri wakwa fiu ni watwikire hekalu ya Ngai, ni woimire cioho-ini cia mawaganu. Mwathani arogocwo. Mwiri wakwa ni wambiriirie gwathikira Ngai mutura muoyo. Ndaigua kiugo kia Ngai, ndaigua uhoro wa Perigamo ri, githiri waigua uhoro wa Perigamo ri, meciria maku meciririe atia? Meciririe gutungata Ngai kana meciria wa matwarire ukiuga Perigamo ni kanitha uria ti wa Theophilus? Perigamo ni kanitha ucio turiganitie ti wa Theophilus? We jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. We niwe uraigua mugambo wa Ngai, na ni ugwati gugiuka kunganio we ugatigwo, na we muheani ugathira. Kiria kirabatarania ni ngoro ino iriririe Ngai tugaturania na Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kei tutige gutua maundu mothe ni kawaida. Kei tutige gutua undu ni undu wa kawaida. Lekei tutigatume ndugatume kigongona kia Ngai gituike gia cucu kia njuku, rumena, ruthuro, ngumo. Twiha tugietha ngumo, ni kuri meha magietha ngumo na igweta, no ndu cio makage ni ndimaiguagira thai. Riu ni ngumo iriku uretha? Bwana asifiwe sana. We haha nigetha ukona Ngai, na nigetha ukonganio. Ati Jesu ni gutumaga atuma araika ake. Mwathani arogocwo. Kwina mugambo munene wa coro ati nao monganie aria kiamure, moime miena iria ina, moime miena iria ina yumaga ruhuho. Bwana asifiwe sana. Kuma gituri kimwe kia iguru nginya kiria kingi. Haleluya. Nitwanyitanira andu a Ngai. Tarekei twita ukona twimenye nigetha dini igaruruka ituike Karuti na ituike Perigamo ri, ni Saitani wacemire akihigisha andu meciria, makirelax, magicenjia mikire yao ya maundu. Na niwe ria Paulo arugamaga gatagati-ini ga thunagogi na hekalu, akareka marikie mikire yao ya maundu, no makamenya mundu gwitwo Paulo ni aingirire ni atucereire. Niguo ibuku ria tumwo riugaga. Akorio muro ithe witu, hari ndungira kanitha wa Ngai, hari ndungiuga? Agokira kiugo kia Ngai kiugaga ambararagia guoko guo, kanitha ugacoka upia, ukagia na revival,
makariganirwo nĩ moima na gũcũkũra kwa rũcinĩ, makariganirwo nĩ moima na ritaji, makariganirwo nĩ megũthomete thara, makariganirwo nĩ maũndũ mothe, kanitha ũkambĩrĩria revival. Roho wa Ngai ũkambĩrĩria kuonekana, mĩkĩre ya maũndũ ĩgacenjia. Mwathani arogocwo. Mũtaũkĩre wa maũndũ ũgacenjia. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ mambire gwĩkĩra mĩkĩre yao ya maũndũ. Rĩrĩa monire mamũhe handũ nĩ aragarũra kanitha, o kwambararia moko make tu ũguo Paulo. Tondũ Paulo arĩ mũceri makanitha-inĩ mũno. Na tatiga nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ handũ makanyitana na Johana ũyũ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tareke nĩ tũkũrora, nĩ tũgũtuĩria twĩ nawe. Ambararirie kanitha ũguo moko, kanitha ũgacoka upya. Revival ĩkambĩrĩria. Na kũu nĩkuo revival ciambĩrĩirie. Akĩoneka ũyũ nĩ wa mũhuhu, ũyũ rĩ, areka tũrĩkie ritaji itũ, areka tũrĩkie thara itũ, areka tũrĩkie gategithimo gaitũ. Oka agarũrania maũndũ mothe ma ũndini. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũyũ nĩ mũndũ wa mũhuhu. Ũyũ na tũtikamũhe, onoka kũndũ macakaya mũtikamũhe handũ ageithie andũ. Onoka kũndũ macakaya ndakare kwageithanie handũ. Ũyũ okĩte gũkũ gũtaha andũ. Ndini nĩyo ĩtigagĩra gũtahwo andũ, tondũ ĩna fear. Tondũ kĩrĩa kĩamĩambĩrĩirie nĩ gĩathengire, andũ nĩ mamenyerire. Ũguo andũ arĩa mekuo marũgamĩte maitugĩ nĩ metigagĩra kũinainio na gũthengio kũu. Iguo mwĩra mũtikahunjie, mũtikae kũgarũrũka, mũtikae gũthama kanitha. Ona ũkarumwo mũno. Kũrĩ andũ arumani, rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikana he mũtumia watũkorire kũrĩa wa kanitha fulani njatha-inĩ tene, ona tũtiarĩ na branch ĩngĩ. Athikagĩrĩria Reverend Lecho mwena ũrĩa ũngĩ. Agĩũka agĩtwĩra arenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga kanitha wa Mũriũ ndũkũraga. Na Mũriũ nĩ ahingũrĩte kanitha matukũ maingĩ na mĩaka mĩingĩ, na mamũgeririe na ithe atigane na kanitha acoke kwao kũrĩa ithe athomaga na nyina mathomaga. Mũriũ akĩrega, no acio angĩ othe nĩ mabuatire nyina na ithe. Nĩkĩo ũiguaga andũ mena ũira wa kanitha wa family. Kanitha wa family nĩ ũrathira kengwĩre. Kanitha wa family nĩ ũrathira. Niĩ ndingiuma gũkũ tondũ nĩkuo guka witũ athomaga, nĩkuo baba witũ athomaga, nĩkuo twabatithĩirio, nĩkuo twarereire mĩgate tũkĩhũna, nĩkuo ndirakwĩra ume. No kiugo kĩa Ngai rĩ kĩroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Agĩtwĩra niĩ kwenda tũhoere Mũriũ. Ngĩmũria we ũthiaga kũ? Akĩnjĩra niĩ rĩ, wa mbere niĩ ndingĩhota gũthiĩ kanitha ũcio wa my son, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ. Na ta rĩu Sunday rĩ, Sunday nĩ marĩ na harambĩ kanitha-inĩ wa my son wa kũgũra itĩ, mendaga itĩ 50, tondũ mararĩ na itĩ 10 cigĩkinya narĩ 60. Na niĩ ndiahotire gũthiĩ tondũ nĩ twamitaga na mũtungatĩri wakwa, na nĩguo ndatwaraga nĩ ndapũrenjete ciringi 400, na no nginya ngĩkĩrute kanitha witũ. Ngĩmũria nĩ waheire mũrũguo mbeca cia itĩ? Ndiahotire, ona ndirĩ ndahota kũruta kĩndũ kũu. Ngĩmũria na nĩwe nyina wa mũtungatĩri ũcio? Marĩ itũra rĩa Ngong'u na nĩ njũĩ nĩ matũthikagĩrĩrio no mothe. Akĩnjĩra ĩ nĩ nyina mũciari. Ngĩmwĩra nĩwe wa mbere kũrũa na maguta marĩa megwaku mũciĩ, nĩkĩo mũrũguo ndangĩkũra.
kihumo kingikirwa nawe ri ungigitobora atia akinjuria ati na maundu mangi maria twakiaririe ngimwira botige kuria murugu agaga gukura niki ndakona support yaku na ndakoragwo na support ya ithe akijira ngimuria ni umuhoyagira niyo ndindahota kumuhoera tondu riri o riria aregire tuthie ngitige uhinga maitu gutinda ugiuka kuria kanitha wa murugu agaga gukura niki no nginya warie kirathimo na ndukarie kirathimo iguru ria murugu warie kirathimo iguru ria ndungata ya Ngai iria yumite ndaine yaku. Bwana asifiwe sana. Andu aitu mangimenya ni ndiramu support kanitha gwitu ri ni ngufundwo gitegia turesara na ndi mundu muruti muno kou ndi muruti tariu mieri iri mithiru ndarutite milioni na nuthu ngimwira maitu nduguka gutweganira mbeca irio rutaga na irio tarutaga tiga kurwa na kiria Ngai amurite. Tiga kurwa na kiria Ngai atheretie tondu murugu gutiri hindi mukanyitana na ndari ndi kunyitana nyumba yaku to kigongona kirio ri ni kigongona kiohinga ni kigongona kiuragaga ona niwe utumite muture muoyo ni amuhoyagira we ati ogo ite kumenya ngimona to kodwaririe mwana rora na muthuru waku niwe hwambaragia moko na iguru Ngai akamuhonia akijirana nima hagia kuhindi ithia rwarite akaheagwo irio na mibira na ndaratiga mbeca na thutha na twahuthira kuhe milioni 7 no mwana ucio wakwa kiria kirora ithio guo kihutia ithia kimwira baba ukira thiini wa ritwa ria Jesu na mwana akihona na ithia akihona ngikimwira ninyi munyararite kiria Ngai ambararitie. Bwana asifiwe sana. No ndagikwira oragia ri kinya gwake ri na nigukombora makomborete athiria kimwira nie uria nderwo na uria ndakumanio kuria nyuma tondu ndamukumangire we ndukenda kumenya ndamukumangangire atia athiria giatura mugunda ike mwe na nuthu akiuga ndahe Ngai uria tungataga na ndathie kuricaini kuria koragwo njuke nyitirire maguta maria megwa kwanja uthamaki wi mucii nduiragwo angikorwo wasifu nduiragwo wi mucii ri ni andu matitaukagwo uthamaki wi mucii nduiragwo na ndunyararagwo angikorwo sifu mucii ndairagwo na ndanyararagwo ri ona chairman wa munanda ari anko wanyu ndangiirirwo giti kiu gia chairman wa munanda ri maguta ma Ngai wa manyarara make. Bwana asifiwe sana. Akijira ndireciritie maguta matibatie kuirwo ngimwira gutire giti kinyararagwo githiini wa mucii tondu ndu ucio heanagwo ni Ngai na kanitha riu ni mwega. Bwana asifiwe sana. Luna ingi mahurira thimu ndimere ndenda kuria kanyama haria niguo mundu wa Ngai ndukahote. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno ari na rithe witu na mweke maundu mega na Ngai witu amutoranirie maundu mothe na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na ndukahe gutuo ndu uyu ndu wa mutugo ndukahe gutuo ndu uyu undu wa kawaida waigua menyerera kigongona ndukatue kigongona giki cult tondu twamenyerire tuoka no turithomithio ciugo nditu no turirwo maundu no itiratuteithia ni mai ithwe ni ithwe mahiga ni mai maragerera iguru ria ihiga. Bwana asifiwe sana. Ketobe tuheo rwimbo tuheo nyimbo ciganona tobe tugoce Ngai na ni tuigani ihinda ria kugoca Ngai ni ihinda ria kugoca Ngai uri o hau uri Jose tuhe mumomori Ngai we mumomori wana momorera wana raganiria ithuguri
ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Mundo
kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na kĩagana mũno kinya Ngai akĩrira kumba mũndũ cio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩa ngiaga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga Mundu gukoka mũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ciaikara numaga mũndũ cio akamũcinũrama na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ciaikara na kariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ciakahika kana kahikania ndarora ngĩyũria mũndũ karĩkĩ mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga
Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.